Following these recommendations and in order to preserve the sport of football in our country, I have agreed to appoint a Football Kenya Federation Caretaker Committee. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno nĩ atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kĩama kĩa FKF gĩtikoretwo gĩkĩonania mĩhũthĩrĩre ya mbeca iria maheagwo nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na ũtongoria mũũru wa rũhonge rũrũ. Kamĩtĩ ĩno ĩgayanĩtio maita merĩ, Secretariat ĩgĩcagũrĩrwo amemba 11 na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Linda Ogutu, gũkũ nayo kamĩtĩ ya mwanya ĩgĩtongorio nĩ Justice Aaron Ringera na amemba 15, wĩra ũrĩa mahetwo gũkorwo makĩruta gwa kahinda ka mĩeri ĩtandatũ yũkĩte. Senate elections of FKF in accordance with the Sports Act 2013. Hamwe na mawĩra marĩa mehokeirwo nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o yothe ya FKF kũringana na gatiba kayo, Gũtigĩrĩra atĩ FKF nĩ ĩraruta wĩra ta ũrĩa watho wa Sports Act mwaka wa 2013 wathĩrĩire, na gũcoka gũtabania ithurano cia FKF, oro ũndũ ũmwe na thutha ũcio gũkorwo makĩneana rũhonge rũrũ rwa FKF kũrĩ arĩa magacagũrwo gũtongoria. Gũkĩrĩ ũguo President wa FKF Nick Mwendwa augĩte nĩ mareganĩte na kamĩtĩ ĩno gũkũ akiuga FKF ĩgweterera mwerekera ũrĩa kĩama gĩa FIFA gĩkũheana. They have not just appointed a committee, guys. They have even appointed a secretariat. They have even appointed a secretariat with a CEO. I've never seen anything like it in my life. It is laughable. They don't understand nothing. Mwenda ũrĩa ũnyũrũrĩtie na njĩra nene Amina Mohamed nĩ ũndũ wa ũhinga na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgamia FKF na no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. So I want to say that football will continue. Football will be played. We will be in charge. We are consulting with FIFA. As soon as FIFA speaks and gives a position, we will relay it to you. We relay it to the country. I ask everybody to remain calm. I ask every football player, every coach, every referee to play football, continue with your business, leave this, treat this as a political act. I want to reiterate that FKF is not part of the ministry. We are not part of the ministry. We are not part of government. Hau kabere kamĩtĩ ya Senate nĩ ĩgwathĩte Amina Mohamed gwĩkinyia mbere wayo nĩguo gũcokia makĩria ciũria iria ciĩyumĩririe hingo ya gũthũrimwo kwa amemba a FKF. You cannot cure what you see as an illegality using another illegality. You cannot cure it that way. And we've tried as much as possible to not take any side. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.